Thank you so much. Ni ngatho cia mwanya muno makiria. Ndakinya ro ringi with another brand new episode. Na tutwaranite ro wega. Gathabari gaka ni tutwaranite wega. Na ngakiuga ni wega muno makiria. Leo ndenda tukorwo tukiuga road to 1k. Ka tukorwo tugikinya subscribers 1000. Na hau niho twerekeire na niho riu ndenda tu witikire gukorwo ugishare video no kuri murata waku. Make sure ni twakinya 1000 nigetha tukorwo tugitwarana oro wega tondu maundu maria meguku ni maundu mega muno muno makiria gakunyita ogeni muno makiria thiini wa channel ino ngiyo mo rothi na mbere na gukurathima we usubscribe we ukomentaga we ulikaga video citu ciothe we ona ushareaga ngiyo moyo arokurathima na to all our returning subscribers may God bless you nitukenaga muno twamuona na ngai wa moyo arokurathima muno makiria no njage ciugo nyingi cia gugucokeria ngatho but no from deep down my heart ni njokagia ngatho cia mwanya muno makiria nie njitagwo Captain Mwas kana senator wa diaspora na muthenya wa muthenya muthenya muthurane ni muthenya mwega ati muthuranire ni muthenya mwega muno makiria ni tondu ni muthenya ngai aturathimite gatuhe mihumo ya muoyo nigetha tuthie na mbere gukorwo tukiaranĩria muthenya wa muthenya ndina mugeni na tugukorwo tukiaranĩria nake na mugeni uyu ni mumwe ni arari haha ica ikuhi na ni andu maraugire ni mekwenda kumuona ringi na nikio twagiuka with another new topic nigetha tukorwo tukiari tukimumenya muno makiria undu ni twamumenyire na umwe tugukorwo tukiariria maundu maingi na tondu ndirenda njarie muno ndenda tukorwo tukimukaribisha thiini wa mitambo itu nigetha tukorwo tukiaraniria riu oro nginya kuria cire itururanira ama namna gani mambo iko chonjo. Thank you so much, endeleeni kusubscribe, tunawapenda sana. Yes, Captain. Kwana atia? Niko wega muno. Kwana atia? Tikuru. Oro matuko. Makoretwo me mega na ngakena muno ningi ni gucoka guku. Niguo. Tondu ni ndaiguire ndenda andu aya aku. Andu itahari. Andu wega muno makiria by the way. Ni marandwara oro wega. Na anjo tutigitie ro hani tukinyia andu 1000. Ni megukinya. Ngai ri. Ta mere makinyia 1000. Ngai uria wa muhoya ri. Ona tiere kuhoya kiria. Wahoya Ngai ri aikagirira aria umuthi wahota kuona ningi tangigana rimwe. Oh God. Yes, tondu Ngai ni wa ciama. Rira tukorwo tukigutha haha wega nigetha tukinye nginya tukinye ta kindu 1000. Kana murata wakwa ndamuririe atiriri ndira gutha Wadahuhu tuke tuikare haha twaranirie na tukikara ta mweri mugima but eventually tukiorana etagwo Jacinta by the way na eventually kiorana ithu twi haha koguo kiria wiraga Ngai ni acokagia Ngai ni acokagia mahoya ni mundu kanjira Ngai ndacokagia mahoya ri ni ucio ngamwira ni mundu wa maheni ucio ni mundu muru muno kwanza batie akahurwo nyahuno na ni kiingira nginya andu aria aku ati kiria wina kio in your mind meciria maria wina mona meithiriria ma ngoro yaku they will come to pass in the name of Jesus. Mutheni ahuja muthake guhe challenge akegwa challenge umuthi muthejira maandiko matatu maria uwi basi ithatu iria njui mawamenya Ngai gukindu nie otho ni haria ciriri no ni ngukwira imwe for God so loved the world that he gave his only begotten son. Tondu uria Ngai endire thi ni aheanire muruwe wake wa mumwe akue ni undu wa iyo ni mwandiko haya akue ni undu waku haya ya keriri na ni hujagia muno na kuria ndathi kuhunjia ri tahujagia ni hujagia ni kanitha ungize ta kwanyu hujagia na basi imwe tu ikoragwo John kiria 4 chapter 16 iragwo and Jesus wept kana nake Jesus kirira dikiragia hau tacokera hau Jesu akiri njiragwo uri wathomera hau no ukinyo hau nake Jesu akirira tauga inyuothe Jesu akirira ma riu hau juhujagia na gacoka Jesu nake Jesu akirira and Jesus wept thoma hau ringi na Jesus wept nake Jesu akirira atia akirira muraigua nake Jesu aikatia akirira riu riri andiko rinene muno ujagio kugathe uga ndarikia hau niho njetagia muhothi uga tu Jesus wept koguo andu marithage acha muti to ni Jesu ni arire maithori maitu riu andu ngikirira
Yo koguo ni ndikarire. Ugetie muhothi. Riu ngakiuga nayo ndukirehe. Heti namba muzai. We, tatiga guthaka na niĩ. Heti namba. Tatiga guthaka na niĩ. Muzai ni Hujagia we pastor utagwo apostle Riu ndiki actor. Na we actor ri. You can do any part. Niguo. Niĩ nĩ njikaga part ona no njike part ya mũndũ mũru mũno. No njike. It reminds me wa ndirikania rĩrĩ. Mũndũ tũgĩũka haha ũguo anjũria atĩrĩrĩ. Wadahuhu ri. Ka ũmũthĩ ũtanoka na mũtumia waku. Mũtumia waku. Ndamuria kaĩ we woka na waku. Rĩu nĩ thiaga ngũria atĩrĩ mũkagu arĩ ha. Rĩu ngarigwo nĩ ũrĩkũ tondũ niĩ rĩu atumia akwa rĩ. Nĩ atumia aingĩ mũno mũno. Ũyũ atumia aingĩ biũ. Akĩama. Aca ti akĩama. Auga akwa si. Oya akĩama mũndũ ahotaga makĩria momwe. No aya atumia matarĩ makĩama rĩ. Agũthaka rĩ. Wenda kũnjĩra gũtirĩ ona ũmwe Wadahuhu Ngai-ma atĩ ũrĩ waigua atĩ aca no kũnyitane. Aca. Wĩkaga ũguo we. Ũngĩkenda ũndũ ũrĩa mũru mũno na ũndũ ũrĩa ũtendetwo nĩ nginya ũnyitanaga. Nĩ kũrĩ mũndũ mũraruta wĩra nake. Mũndũ mũraruta wĩra nake. Ũratheka reke ngwĩre. Ũngĩambĩrĩria uga atĩ rĩu nĩ mwambĩrĩria kũgucania. Hatirĩ tarĩu na bengi rĩ. Bengi ũngĩandĩkwo mwendane na mũirĩtu kũu bengi ĩyo. Nĩ kũyaga mbia. Mwahũragwo transfer. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũrarutania wĩra. Ũrona harĩa gĩtheki rĩngĩ nĩ teller nĩ ya gũtara mbia. Nĩona gĩtheki harĩa nĩ customer. Nĩguo. Nĩ ũrutagio nĩ kaũndũ. Ũkaigua ruo. Ukora mundu nioka ku deposit 2 million. Ndio. Na nĩ ta mutumia waku atĩ no ngũgũrĩre lunch. Can buy you lunch. Mutumia akageria kũra ngũmeria tigĩrĩ harĩa ningĩ atĩkĩra lunch ĩno tondũ mũndũ ũrĩa aronania ũyũ agĩkũndũ milioni ici. Koguo hĩndĩ tũtarĩho nĩ mathiaga. Ndũngĩmenya. Gatũtige kũjanjaga andũ. Niĩ ũrĩa njugaga. Mzee ngũrie. Mzee ũrenda kũnjĩra atĩ kũrĩ atumia ciothe ũrĩ wathaka nao gũtirĩ mũndũ wanera hi I miss you. No, missing is okay. Tarĩu rĩ nĩ ngũkwĩrĩte he mũtumia mũrata wakwa mũno na nĩ tũthakaga nake my wife. Twathakĩte nake tene mũno na ndigũkũhenia among my wives arĩa thakĩte nao rĩ she's the one who was almost ũkaigua ta mũraigĩrana ta mũtumia. Wakiama tondu aya ngiri so fictitious. Riu ni tuthaka na warigia ukana warigia riu ni ne wa haro ya gukonyorire biu bro. Ndu iyo tinomo. Haya iyo ni drama tinomo. Mutumia kuhura muthuri tinomo. Tinomo. Ona ungikona muthuri ona hau inyu mwe na ku ungikorwo ni uhuraga muthuri waku ri menyaga wikaga undu abunomo niguo. Kutangitikira uhurwo. Koguo matandikago ni ndarona mundu kamundu kanini muno tumundu tukoragwo tukuhi ndu ni ndire mukuhi tihiana andu angi akuhi riu he mundu ukona ndu kamundu gakuhi kamundu kanini wewe taraga ku ni ndi muraihu captain ithu turi araihu na ukiri mundu muraihu muno utara nguri andu akuhi we ya ndi muraihu bas riu ri ni ndarona kamundu ga gwitu gicagi yetagwo Sami kari katumuru tutu mwiri munini biu niguo riu ri ndiwe niki nakoaga andu aria nini mendaga ningiaga andu anene ndio kahikia gitumia kibauta ndakibausa actually ona hagiumire bara mathia kunywa hamwe ni banyuaga gwitwara mutumia out ti uru na mugakinyua mwe kana iri agiko ni arakinyua niguo thota iyo kire mugikinyua Sami ange ugitirwo gitumia kiu nikio yukagira yukira uguo nawe ukamenya ha ni kugothuka ukaumiria no Sami ange atwire kuhura gitumia giki ini gitumia kiu ni getikagira kihurwo tondu gwitikira hau ti kuhurwo ni gwitikira nawe ni urona riu akakara mugira akamwambia covid no kuona riu ndiki urahurira ngoria ngai iganaga atia ni kutumuru tukuhi
Na tu hasira. Na tu hasira hii. Gutire mundu yezeta mundu mukui. Ini kama uraga biru. Bara. Na ndangirihiria. Ucio ni ndonire mutumia riu ni thiini wake ena utumia. Ana utumia. Kwiyeld. Niguo. Uria Ngai athondekete atiriri. Mutumia kwinyihagia mbere yake. Ya muthuri. No riu atumia tukoragwo uthire kumugutha ni akuguthire. Ni akuguthira ikofi. Ukimugutha uithi. Kana kuruma. Na kurumira mbere ya andu. Riu uguo niguo atumia aria mwi hau na muthuri wo ringi ni enda gukuhura ri ona kono rimwe kwa mweri ri kana agaharo njega ni kiria rimwe mweri kana o rimwe kiumia uguo nure ura advocate horo muthuri horo kana mutumia horo kwendaga kuhoya riri atumia makehinyihia na kanikadia muthuri na kiumia giki ukahura Wednesday ira warigia warigia ari tuthondeke muthenya waku wa gukuhuraga akoreta Wednesday tukahurana ndio warigia kimura burwa ni bara iriku akomba gukuhura kahura gwe iriku we kuria ndakiuria no bara kuri bara no Niri kujaga akiumia o rita rimwe kiumia rita rimwe niri kujaga we ni urakimenya ni tutige macio ni ndikuga mutumia hurwo haro nguga mutumia hurwo haro yes rimwe kiumia eyo ti nini muno atani ndu rwa miaka ri no ijuire rihire mukirwaga muthenya i ndikirira ku mura witikira kuhurwo agakorwo muthenya rimwe mutikarega kuhurwo hanini yes aba isi twi hau riu nie ngikite uguo tuma bara githoma kuria atumia yako na ungikona mundu akinyite ni kwambiriria kuragia twiha ituma menya ni riri itonado atitonado ni riri ni ona bururi ugikura ri ni ukoragwo na tofauti maundu ta riu Kenya ni rakura ni kirona tumathina ona mundu agikura no taguo uthiaga ringi ukona ni ukwariti o rimwe ri ukariganirwo kiria sigino iko tawe ugietha ngufia na uma nayo mutwe nekire uguo rimwe tu na mundu rata wako etagwo Toni kurite ni twaigua ni utuku haria tuigirwo ni nduthi ri nduthi gitura ndigitukiria guthi handu twendaga tukigwo twaigwo ri tugithii uguo ri Toni akinjira ihi thimu yakwa ni ora ngima ni tugicokio hau wi tukamicarie ngikihingura yakwa ngihingura ki toshi twithie tugicaria thimu ya Toni tukiona tuona ya Toni ri gikia guoko muhuko ri yakwa ndiramiona ngira Toni ni tucokio ho ona yakwa yakiriro hau niguo tugicoka ho tugicaria Toni akinjira kori na ngoma ithe tiwe no uraje uramurika na tumurika wambire gucokana ni onyitite tumurikira ukimira na ku ndaiguira warigia kiuko kuithe ti kuguruka ndita kuguruka ni bururi wekura ni mundu aikura ni kiugo gikura ata video wekire na warigia kana wekire na warigia kana ni Margaret de atumia ingi niguo nguga tusome ni wife wethaga unyitite ndio kana ciari sabi no cinyitite na guoko ayuka kure we no amenye we ni ugurukaga we niguo numire tandikania nu ndika we ni getha ngamukore ndukatwe ni gutiri mutumia itahuraga uria njikaga ndathi kuhura ri ndimuraga kiria etagwo negative ya gucokia we kono cia Kanitha ciraingira no kiria atumia yaku ri witakagira makuhure ni kimuthe I'm so generous gutiri kindu itangihe mundu ona haro ni ndimunengagiriria we hura tu wanu this how strong my love is no medete yothe ni ndikire capacity igana ari aguthaka ndi tumatare ndiwarigia riu ni kiwanja-ini riu no riu warigia menye ndimwikuagira haro
Aria ndi haro ya kanua haya uria ungi nake ni Nĩ araigua no ngũmwĩra ni athie na kuu na mutikakimwire ona kondu ndako handu raigua riu ri haro ya kanua tu nyuma Atumia uriganirwo Warigia na ndi ungi witagwo Margaret ni kana umwe wa ng'ombe ndigitwo wa ng'ombe mico wa ng'ombe ni ndi ungi witagwo Gacaru ona kena thaka ni ndari ungi witagwo Gacambi ni ndikoi ni ndari ungi riu uria tosha mutumia muhoreru mukinderu uria warumaga Ngai ndio kana wonire kanyamu ka ndagwithitie mbeca kioro no kibomorirwo ndakorire mutumia ucio twathakire nake etagwo Jordan na tuma nake na nguciona ni aguka ni tu agikora twarikitie ni kugeithia andu It is Jordan niguo Beatrice Wangui ri she is one of the best gospel singers niguo niki wonirio kigaruruka niki wonirio gicoka thutha ririkana na rwimbo ruri atari ararekondi ri arwandika ri ainire thenema imwe ndandikite etagwo Njohera forgiveness yari riri ya mundu muhonoku twahonokete ndari mukurino twina nginya Keni wa kuraya ni ari my son ndamutaga Gacuma riu Gacuma niwe wari Keni turia twari ngurino ithuothe ni ndakihonoka we kihoya Ngai ya kihe wira niguo ahe wira ringithi Nairobi uria ndakirutaga thiga Nairobi maisha reke mambiririe ndina ni mburi haha ni aranjoera tukuo kwaura ni arandehera hwaini kamucere ni aranjira ndukiurume eventually gikatia ihena ta ngugu heho yakiingiha ni gukirwo handu hotinde na kuo ukinaina ni heho ri nduke haha riu ni ndagithirie uguo ngigwa kiremba ngiruta riu rwimbo nake ikorwo ni andika rwimbo rwatwarana na nyamu iriku na thimu na thimu ino ni ho riu wanyinagira niki wonirio kigaruka na wa Beatrice Wangui she's also a very very good actress. She's an icon. Yes. Ona mithakire yake she deserves a trophy. Beatrice ri okay tutikwaria ciake tondu ndari haha but ona winini ri ndiete ro wega she's good ni mwendete muno niguo na ni uri watukorwo mutumia wa Madivani aone Madivani nake niko kirigana Ngai gitikakiwe gita Ngai Madivani sindina gwita kimundu kiu nenyo natakigutha mundu Madivani no kurumie baro Madivani ni ari Madivani nake ni another a star she's a star na ikeno ni areka nyamu itagwo riri Njoro wa Uba nyina wa Njoro wow so kuri tumia ciothe ri ndenda ututware one by one ure mona toro na atumia ciaku othe ni uri kwaneriria atuike mutumia aku personal atiri kiwa Jordan no ihi ndauga guthaka kamwaciniki kaptini unda ndwara wega hingura ngoro yakwa na ingimihingura ri ndabe yau akuhurwo ndungiamba kuga akuhurwo ihingurite ngoro biu ri nie ndi mundu mwe uthuire violence niwe nie ndi arume aria ona ndi munini ri nie ndiendete violence niguo kiria ndendete ri ni uiguano na wendo na gikeno na thayu riu andu guku nja moyaga ati atumia aya riu uguo ndirakuria ri kana hena mwe wanenda kiria riu kiumundu like kiumundu ona tikiri ati like tikiumwiri of such like mundu onaga ati riu twathakie nake gibindi giki ri gwathirie no uyu nake ri gwathirie no uyu nake tutwaranaga no wanyita then guku nja ri andu kuna andu aingi makoragwo moe Warigia ni mutumia wa kuriri okay kana Margaret ni mutumia wa kuriri tondu acio ni ori ukoretwo ugithaka na retri ta wa ng'ombe ri to gikuyu-ini peke yake actually ona guku nja ni ukuigua
watu wa ng'ombe wanakuanga wameona na Margaret ile ukweli tondu kapro ni hanaga tari yama na uria mwamirehire ri uria mwamirehire in such a way that mwa build kiana taria eta mwe kindu kimwe mwas kindu gitagwo riri chemistry ya as an actor ri ungikastwo na mundu ri actor relationship thuge ni adota kana asan there has to be that chemistry mundu ni ageragia we a good actor ni ugeragia kurehe bonding iyo no ungikaheo mutumia ri na utuke ni guthaka nake ri he kiria director hihi ona amunyitithania it is now for you as an actor to build this chemistry nginya andu na kurio njari ona muteranite ni mwendanite kana muhikanitie ri ona mukiwa okuri andu makona aria ni couples tanu ungiona andu ngari-ini uguo ri mundu akuite mundu ri there is a way they behave ukamenya uyu ni muhiki kana ino ni side chick ni ukumenya ona andu mena tanu andu makirutithania wira uguo ri ni hotaga ku ascertain ati andu mena kaundu mekaga kaundu gara tukaumekaga ni mabunda gondu ungi not only working science ikaitagwo chemistry ti science chemistry ara ikagira sodium ni sodium plus what ikaruta something ati molecule cigarola sodium yari ki CO2 one atom of sodium one molecule of sodium plus 2 molecule of chloride we have sodium chloride mudhari wa chemistry die dare thumbed you are thumbed through hydrogen one atom of hydrogen plus 2 atoms of oxygen makes H2O which is water beautiful dakija haudo kajorie hado wake in chemistry re mai madikagwo atia H2O oxygen O hydrogen H sodium Na chloride Cl magnesium Mg wewe mzawe na madogo gramete tizera huko ni kwanza ni ndu ni subject ile kwa kiwaithageria I was good in mathabu nomo mathabu nako hegi mundu angiheo tiga iri ni ndi standard 1 ri ino ndamenyire mathabu ndi standard 3 ni mathabu makwa mothe mokaga 1 plus 1 is 2 2 plus 2 is 2 tondu onaga ino ni figa neno ingi ni figa neno ya gatagati mathabu makwa mothe mokaga 2 ndiamenyaga value andu aingi ri mathabu ri taru ta thaa ici ri no wiyurie atiriri taru weta thaa ici kwina ithabu ria topic fulani taru wiguaga atiriri ati Wadahuhu nyuma Nairobi athie Mombasa ahuthira ndege na ndagika 45 ningi ati aume Mombasa athie Githumo ekuhuthira ndagika cigana hari iria ekuhuthira ta cia Nairobi ongere ndagika ingi 10 riu aza ya riu ri agiikario Nairobi ni kama maundu mangi twathomire thaa ici ri ni ndi mahuthagira ku ndio ri ndigagwo tariu he handu twari tukiurio ciuria bei icio nicio ciuria ciagire agwiko interview ati tariu ri utukuri tuigaga dirisha niki kana murango rwagire tikaingire utuku yani tutika ndi rwagire tikaingire tuigaga tondu tukuhingurite ati kana kanini ri kwina heho gekagira burana niki atikaigwa heho acha tondu nika kurutite acha turugatingihota gwikira era kindu physics twathomagia tagwo insulation insulation ri ndamenya mutinginyita nginya mundu wa kamera arorete undanginyita ona ki ndu wa kiu nderega kuigua insulation ri taru ri
Nice oge prefer kukoma na kimurengeti kimwe kinoru kinene kana twere tunini. Niĩ ndiendete gũkoma na mĩrĩngĩti kaba ngũmĩte na mũndũ Kai kana tuma kũ mũrĩngĩti ndũkĩrĩ ũrugarĩ kwĩhumbĩra ũngĩroria kwĩhumbĩra we nĩ ũrathiĩ ũratũmĩrĩra ĩtarĩ yo kwĩhumbĩra kĩrĩa kĩtungu kana twere tunini. Niĩ actually indo ciothe nyendete kĩndũ gĩceke kĩnini kimwe kĩrĩa kĩndũ gĩceke indo igĩrĩ icio ti njega kaba kĩndũ kĩmwe wala nĩ Ngai wakwa njerera tondũ rĩu indo ingĩ ndungu nene mĩrĩngĩti ĩyo mĩnene ũguo ti mĩega rĩu ũgetha mangĩamestirĩrĩ ũkũnogio nĩ mũrĩngĩti wĩiti handũ ha ũrugarĩ. Yes. Actually nĩ correct tondũ ũgĩthoma physics insulation tũmĩrengeti twĩrĩ tũnini tũthondekaga ũrugarĩ kĩrĩa kĩmwe kĩrĩa gĩtungu. Koguo rĩu rĩ tũngĩaria rĩu life rĩ kaba kamũrĩngĩti kamwe kanini twĩrĩ ningĩ ndũgũkĩhĩtia. Aca nĩgetha rĩrĩ nona harĩa gatagatĩ rĩ nĩho hakoragwo hena ya kĩrĩa nona ta rĩu ngacibu ũguo ĩhana o haha ũũ gatagatĩ haha rĩu wakunĩka ũũ rĩ haha hena ũrugarĩ ũra-create ũguo nĩguo ĩtagwo insulation. Rĩu heho rĩu ndĩngĩkĩra haha tondũ haha rĩu nĩ ta mũhithĩrĩria hau. Exactly. Nawe rĩu ndũkĩrĩ haha. Rĩu nĩ meciria makwa matigĩthiaga mĩrĩngĩti-inĩ. Meciria maku mathire kũndũ kũngĩ Ngai. Yes. Kũrĩ atumia aya rĩ gũkũ nja rĩ ũtĩkagwo atĩa? Nĩ mũtumia ũrĩkũ rĩu andũ makũmenyire nake mũno makĩria makiuga ona thaa ici meciragia nĩ mũtumia waku rĩ? Actually ũrĩa gũthiaga mwasi rĩ tondũ ona rĩ artist rĩ andũ me memories very short. Tarĩu ona ũguo rĩu ũtarĩu ũgĩthaka rĩ kũriganĩra nĩ very easy. Andũ mariganagĩrwo narua mũno so long as rĩu nĩ wathaka na mũndũ at the moment ũrĩa ũrathaka nake nĩwe ũkoragwo rĩu arĩ kĩrĩa andũ makoragwo mariganĩrwo character ĩyo ĩngĩ. So no ũrĩa ndanathaka nake othe gũtirĩ ingiuga anakorwo ategũthaka wega. Ndĩrona gũthaka wega tondũ othe they are great actors actresses na nĩ maktaga wega na nĩtũkenaga twamona. Ndĩroria ũgĩthaka mĩthako ĩyo rĩ gũkũ nja rĩ nĩ andũ arĩkũ wiguaga like andũ nĩ maragũkenia completely like ndauga atĩa hena mũndũ watũgeithia nĩ watũmatharũ. Ngugaga atĩrĩrĩ gũkũ nja rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ andũ monaga tarĩ mũtumia waku rĩ ũgĩthaka tondũ kwĩna andũ matekire that perspective na makiuga atĩ Wadahuhu akoragwo na ũyũ na ũcio nĩwe mũtumia waku. Rĩu ũkĩrĩa rĩ harĩ atumia aya othe rĩ hihi at the moment no tugire rĩu andũ no arĩa maranjũria rĩngĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ tona tawarigia rĩwe mũtumia wakwa no ũrĩa twanathaka nake rĩu tugakuhĩrĩria a couple a normal couple ngwĩciria nĩ Beatrice Wangui nĩ Jordani mũgakuhĩrĩria gũkorwo rĩrĩ he kĩndũ in acting he kĩndũ gĩtagwo melodrama. Yeah, melodrama nĩ exaggeration. Beatrice ndathiaga exaggeration. No rĩu warigia rĩu nĩ character yake nĩ athiaga ta mũndũ wa haro which is not normal. Iyo nĩ ĩmũmĩkaga like warigia rĩu warigia the vile ũkona andũ acio matigĩkorwo nĩ couple. Anathaka mũthako atarĩ na mbara. Ndathaka ona ti haro akoragwo nacio nĩ language strong language. Anathaka ine gĩbindi atarĩ na I don't know iria we mwana thaka nake ciothe nĩ agũkonyoraga. He kipindi ona twathakire na kĩnjĩra ndarĩ arĩra kipindi kĩngĩ no kiu nĩ arĩrire nĩguo ĩyo nĩyo harĩa ingiuga warigia kinyĩte gũthaka mũndũ atarĩ na bunjo nĩguo ũngĩona warigia kĩrĩra rĩ that's wild crocodile tears. Na niĩ ndĩrona kĩng'ang'i nĩ kĩrĩraga ara ici rĩu hau no njugire ũguo
She's a very good actor. Ni ndimwendete muno. Ni uri bring that character. That character yake ni koragwo a character so giving. Character take boeka guthikiriria. Your combination the duo it's very okay. Now male actors aria mwambanĩrĩirie nao no wonaga riu thaa ici no wende gukorwo tuge nginya ukinyite handu ta haria riu akinyite male actors haria riu ni ngiuga ri no njugire ringi mundu ingienda dana envy muno agithaka yani ngona that the way araktiri ni no ndimwende muno yani niguo that one no njugite kwanza agikuine ri he kanda twathaka nayo tene yetagwo andu ndikano mamerikana yetagwo Kanyutu ni akuire Kanyutu ni ahurukire Kanyutu akurukure actors Kanyutu was a very very good actor neumaga automatically patira wa muhe yeumaga tu ukaigwa ni arafiti hau biu akone ki mwanake akone muthuri mukuru akone ki then I had another great actor kamundu getagwo Kachumbari George Buto nako it was very good athirego gucia no ariokuwa around although they dikareta munite kumona some of these very good actors ndio ya to create then there was Jaga na kio Jaga na kiathireko Jaga ni ndireka kumuona I used to act together ni twekaga kipindi getagwo muheshimiwa nake wow nice yes riu hethe ne mareke gigutaririe ni the ne mairia ndanandika ingaigua fiu the meo una ndaigua ndakena according to Nandori ni mendete muno muici na kihi no ndacirwo ni gwikwa ate no iria ni ingenagia kwandika ni ngietagwo muici na kihi part 2 kana muhuko wa mbeca ile cia guire kioro aca ni muhuko wa mbeca ni funny ni situation si iraingirana igatu confuse vengi gukaiywo mbia aici magatengerio matengerio ri mena mbeca iri muhuko ri makoragwo makiuma mwena uri ungi marathwo ri makiuma mwena uri ungi matirira muhuko na ni moragwo muhuko ukaga na mucinga nake mutumia nake agacenjia mwana na pi acenjia mwana na pi ri nena ivuri akoha muhuko muici agoka akamutunya eciritie ni mbia muici kuhingura gwo igurira nunga ri akahinga agate akaigwa neto o mutito uria urire mbia ri muhuko uyu naguo gikate ni kuikia niguo Wadahuhu nake ri akaga hinya wa mwiri wa mandacu akerirwo kamuti mutito-ini iria uria athi gucaria kamuti ri ati aria kiria ati maundu ni mukombero athi agwetha ati maundu ni mekwaria akakora muhuko niguo na radio ni ikugite he muhuko urire ku riu agakiciria muhuko uria wa mbia no by chance oya muhuko wake wa mai sorry ikigo kiu riu nderebe ndabiandikite ukama idi nderebe andu macokaga kumenya mbeca icio itunyanagwo ni andu igatunyanwo ni andu eventually ikarigia na cibu no arera no mbia arathia karuma dio tondu matiguanaga nake ra dio wira ucio ndekwenda mutumia nake arathi guthitanga ati mbeca ni muhuko agathi guthitanga murume ni aramuhurire hwai agakora cibu na muhuko wake na wena mao wina mo no cibu arera ni mbia na ni arumire dio magitunyana mutumia tondu mutumia aramwira muhuko uyu ni wakwa ri dio agakiuma akira cibu to watiga wanuma riu ningi mutumia niki wa mwitia muhuko tondu uga kumana tondu wena milioni haria mutumia kauga muhuko wakwa ri ndairwo agoio o last week na agacibu ni wakireheirwo niguo cibu nake ndarenda ona kumenyeka ni mbia nacio niguo dio ageta thigari
cibu agatunywo niguo muko gakirutwo kuoneka ni mai mai riu cibu agagitengera kwira dio haria gukurumite ndio wira-ini ni sorry akehe ni gude wira ni uthirire wira ni uthirire inoka so exactly you are a great actor, you are a great script writer. Not great. I can't call myself great, but I like. I've got a passion. Yes. For writing. You try. Yeah, I try. Oh, no, I usually write. I don't even try. Not to try. You write. Yeah, I write. Now, ndĩrĩ ngatwarĩrie tukĩrĩkĩrĩria ndĩratwarĩrie mbeũ njĩthĩ. Atia ũhoro wake gũtirĩ ũndũ ta ndimatara. Ũhoro wa kĩrĩa? No ndimatara na kaũndũ kamwe. Tondu ta rĩu ratio ya atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme rĩ, nĩtũhiane ta Ithĩramu. Tazumu hau wega hena ki. Tacokera rĩngĩ. Ngauga ratio ya atumia rĩ, ona Ngai ndakoragwo ahĩtĩtie. Ĩguo. Ũngiona atumia nĩ maciaragwo aingĩ gũkĩra athuri. Athuri. Koguo rĩu nĩkĩ atĩa? Nĩ hau ndakiuga tũgakĩmagayana. Ona ta Ithĩramu mekaga kaũndũ kena sense. Rĩu Mũithĩramu ĩtĩkĩtie ana nĩo maximum. Ana. Rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩngĩ ũkĩrehaga kerĩ ningĩ nĩ wambĩrĩrie kũhũrwo. Ũngĩkorwo na hinya rĩ, Kai, oi, no kiugo kĩu ti woni wakwa, nĩ meciria. Ti woni wakwa. Ti ndakiuga ũguo. Hena ũgĩ wa gĩkũugaga atĩrĩrĩ, nyau ngũrũ ũhoro wa karia nĩ nyue iria. Nyau ngũrũ nĩ nyue maĩ. Yugaga atĩa? Gakoragwo gakĩmaanisha atĩa? Tiga kwenda nĩ wandega. Aca ndĩrenda ũnjĩre meaning ya mũsemo ũcio. Ndiũĩ arama please manjĩra. Wendagwo atĩrĩrĩ, yakwo nĩ mũtumia nĩ akũra rĩ, iria rĩ ti ta kĩmwana ta nyau nĩ mũtumia rĩu. Na iria rĩwe anake anini. Kana no kĩgarũrania kiuge mũthuri nake akũra rĩ, iria nĩkĩ? Kai no tiguo ti mũrũgamo witũ. Mũgĩkũyũ anaga atĩa? Mũgĩkũyũ gũtirĩ kiugo kĩa Mũgĩkũyũ gĩtarĩ na meaning. Nĩguo. Nĩwonaga ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe atũrĩa akũheaga indo no nĩ arakũruma agĩkũhe. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ mũkandana. Nĩguo. Indo ciake nĩ ũkũrĩa tondũ rĩngĩ wĩna thĩna. Nĩ indo irĩkũ rĩu officers? Ona tuge utano ticio reciria. Ndĩreciria ũhoro wa mbia. Na ndauga rĩrĩ, nĩ ũkũreciria ũhoro wa kanywaji. Kana ũceria ũhoro wa kĩ? Mbia. Rĩu mũndũ ndiko tene rĩrĩa ndanyuaga rĩ, ndĩkwĩrĩra akĩnyuaga mĩaka yarĩ ho. Kĩ? Njohi. Njohi. Mũthenya nĩ watigire njohi? Rĩu no nginyue mĩaka ĩno. Ai, nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩ gũthiranga mũndũ nĩ atiganaga na maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũkũnyua kĩrĩa gwĩtĩrie kamwe njohi rĩu nyuaga iria. Koguo mũcamo ũcio rĩu nĩ waingĩra ona nyau ngũrũ nĩ nyuaga karia. Sawa. Rĩu rĩ, harĩa nyuma rĩ, nĩ mũndũ ũrakũrĩra njohi no arakũhũrĩra akĩkũrumaga. Ũkaigua njohi ĩyo nĩ ũkĩnyua but you are not happy. Rĩu nake mũndũ ũngĩ nĩ agũkũhũrĩra irio no ũrĩrĩkia rĩu mũthengere. Nĩ gũkũhe iria na nĩho Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kanua kega gakĩrĩte kũhe gatinungaga. Kanua kega gatinungaga. Kanua kega gakĩrĩte kũhe. Yes. Rĩrĩ mũcera na mũkũndũ, mtembezi na mkundu. Mũkũndũ nĩ mũkũndũ. Rĩu kĩrĩa rĩ, thweri nĩcio ciugaga atĩrĩrĩ, nungu huona haoni kundule. Yani nungu haoni mkundu yake. Ti mũcera mũkundu. Urauga mũcera mũkundu nĩ rĩrĩ, mũcera ta rĩu ũngĩcera mũndũ mũru rĩ, nĩ watuĩka mũru. Nĩ ũkuonio tũtabia tũu tũru. Na ndio mtembea na mkundu. Fukua kama yeye. Ukunduka.
Na muthe iyo ngere muthe Wadahuhu bila wita TV official na maundu makiro mega muno ni kurikiria turarikiria na ni wega muno ukimenye all we do here is for fun no gutheka tuking'aura. It has never been such serious. Ithu gukuna matigeke ati no jue ugo rigitwa kiuga ri timurugamo no waitaha timurugamo waitaha no timurugamo wa mwasi uyu ario mithako-ini timurugamo wakwa ndithi tu wauga ni muikariro wakwa timurugamo. Sawa. Yes. Ni wega andu mamenye we are still on the action mood. You know tukaga kunyihia muthenya. Yes. Kunyihia hwai na ria mundu ringi uria tena gwa guthie no aikare hau agitwirorere niguo noke ona no oke ona tukoro ha tukasa tukoro ha tukasa actually ri he andu arite lunch ha mutumia uri hoitagwo wa Karusi niguo ni thamaki hau endagia thamaki ni ukuria muthe ni kundura oho ha wa Karusi o hayo kiri ukimenye umuthe twi gwaku niguo ni turoka ni tondu wa physiosis nginya kamera ni mundu wa kamera ni atheka ni aririkana na kene matara aco arameria aririkana uria yahanaga nikenda muno muno tuthiite oro wega tukirekereria mutheri niki kiratuma mbeu njithi ndikahikani ungiragwa niki kiratuma mbeu njithi muno atumia mage kuhika tondu I think boys are they are losing their grip. Grip ni ndo grip yani grip kunyita kindu uguo that's a grip tamafati kunyita ni rarekia maundu zikiria boy child tondu boy child ni ambiririe kurekia mundu ni uguo kwa utuka responsible responsible they're not taking their responsibilities well. Yeah, exactly. So in a way maka imariri girl child kindu gitagwo confidence na responsibility ni tatairiko no mundu agwiciria atiriri idu hatwarwo out he kiria he position ya muthuri ona Bible ni yugite muthuri ni wambire kumbu no riri agukinya go take responsibility ete tabita kuhikania tondu the question is why are they not getting married niki kiratuma mage kuhikania and why are girls not getting married matirenda kuhika the present day world the present day they know ya present day ina demands nyingi muno gukira ya tene turutene ringi onaga mutumia maundu make maingi ni kuruga kugira ciana uciara na kurima ona ti kurima muno tondu muthuri ni wenda kuruta uciariria mutumia niguo but now the demands here the present world demands ni nyingi muno to the point boy child agatuikana ya challenge nyingi yararemwo because of the slogan what woman can do what a man can do a woman can do better. It should be a woman can also do tikuga better nime sorry ni nyonaga tameteaga hanini tu balance maundu ni wega tuwagia atiriri it is good for every woman to respect a man yes. And also a man to love and respect also anyway commandment ya Ngai hari mutumia nderitwo ende mundu niguo respect niguo mundu numene wagirire tondu kwenda mutumia ikwenda kindu kiu tari kindu so special nita ni korono heo wendo tutigane na hau tondu turawanuragwo ni nyona kana ai wariye na kaigwe kana yako ni anyiro anyiro thugu mundu ajiri kwa andu ara batakora mahikanitie kiria cio anyiro turaruca murago kana rutiganire tutiganie kwa kamundu tuiki toto tukuhiri toto tuceke ni rubaru wari runene rubaru tiari runene rwari kagucetie kanini karia kanini riu magithie guthondegwo ri ko tuceke ni karubaru tukaka kiria no kuri ngagari maya manene mabaru maya manene riu kiki kiragwo ukona ni aruthwo kimundu reke ngwire
Ukamenya rubaru uria roiganaga ucije Ngai ri yaga kinya handu atwire mundu ni arutagire rubaru ya kwenda agathondeka mundu wa ni mundu arutagire agathondekera mundu ugaikara na rwaku ugathiaga kuiya rwene no mundu amenyaga atia rubaru rwake ni ukuigua mwathikire andu uigua rubaru no ingirana Jorie kuna possibility ati ndi muiro ngore rubaru rwakwa ati ni rweru ndukimenya garuti rwaku ndiro ngi koguo ndi muiro rubaru rwakwa bati kumenya ni ruiro tondu rwake ruto mwere-ini ngi gutagikoragwa gwi ndugikieru hatia no thini gutagikoragwa gwi kwiru kai na ora mundu uroya na thini ndorona ona iguru ta uria rake urona ona iguru kaba konyitane Ngai ithabu riu ri tingingirana taru Wadahuhu ungiorio mundu oketu kairitu kanini na mwire na okini example wewe witawe uke kairitu kanini ka miaka tuge 25 uthio go 26 27 nginya 30 na guke mutumia kuma miaka 40 kwa bata thaici we ungioya wewe Wadahuhu ungioya ki karudi kiamba kuoya tondu riri ndikire nake no ingikiurio biuri example ri uringiririo muthuri niwe mutumia mukuru tiatige kuigira kana kanini ni uru muno ungioya 40 iyo ya mundu wina 40 50 ndi muthuri ri riu we wagire ni kuoya riri mundu wa next to mundu wa 30 kindu atakinyitie na gukienda gikumi na kindu ti 10 kurenda kuohwo 18 era kibande ucio ni mwana no ugire actually no ugire ati tondu mundu ni age kibande ni anene hana ni atuika mundu mugima ni riri ni thirikari ini thirikari hau tiga ni handu hanini yakihitirie tene miaka yari 14 14 mundu wa 15 ni ungiahikirie no ithite macio te mahitia manene muno acha 14 oiki 14 ri ni uramenya ngake kinya 25 riu urona ne wahingia guciara we ndio thirikari ndaruta kiria mundu agire ugire uthio tondu nukora taru ciana cia 18 19 no ciana ni kiria ni magire ni gukoma kurite kari mumathai ri mumathai mathai ora tene mari na ti mathai ndirakika ati tene ri ni maikanagia nginya kana kamiaka kenda mumathai akatwarira muthuri mukuru wina mbia wina ng'ombe kana ni gutwaraga kuwa ni gukuaga rehe mucii kamiaka kenda gakambiria kurutwo ni atumia yangi riu ucio kiri na mbia na atumia agia kuru riu goka gakambiria kubundithio arabundithio tamuguta miaka 10 o miaka igana ona muthuri akehioheria no thiko ici ndacokeria Ngai ngatho tondu at least mahinda mau ni marathi magithiraga maundu maingi ma tene maria macia kahora ni guthira marathire kana kiuru ni kirathira na maria mareko hitho-ini muno na mundu anyitu ni aratacokerio makinya marumu na manene ma kiwatho tondu it is not good to take advantage kuri mwana mundu tatete matua make na mundu gutua matua make ri kiurio ri from let's say 20 kwa batare that is one now ucio ni mundu machua riu kujukuru tutegwika atiri thirikari nekire muno ni ku place adults ni from 18 ifate 20 acha ningi hau ningi korakira mundu aikurire riko 20 is too much ona tukiugaga 18 from 18 oguo thirikari yatuire 18 ni njega niguo no ni riu thina ukagira ki mundu anyita gibandi riu akona ni igana na muciari utiri undu atangika ko kaba tucokete uria atumia matahegwo ibandi niguo matigatukaga iguru arume mugatuika ni mundu rume na twitindikana hingurwo by the akenjuria kiri tukirikia ni hingurwo kana ndikahingurwo atahikanĩtie as a Christian the root test should not be there. You're the Christian but as a person iyo ni maundu manyu muri eri koguo wewe as a person kana as a Christian ugienda njuge ta Christian ndia kiuga as a Christian ni wewe Christian kana as a person ni ndio ndio miaka yako
niĩ mĩaka yakwa rĩ niĩ ndarĩ o kĩmũndũ athi gũtirĩ mũndũ ũngĩhota mabundithio macio ũhĩndĩ nĩguo atũraga ũguo na nĩ waremirwo maine kana rĩu koguo thaa ici maine kana matikaine ũrĩa ũkũhota kũina nĩ aine na ũrĩa ũtakũhota kũina agaikara kwĩna andũ makoragwo makĩ-mislead andũ mũno na topic ĩyo na ndingĩenda kũmerĩria because I'm not an expert about that but wewe tondũ mũndũ ũrathiĩ kũhika rĩ nĩ mũndũ ũtuĩte matua so nĩ ingiuga atĩrĩrĩ do what is right at the right time tondũ ndĩronire he mũndũ ũrainire rwĩmbo ĩ akiuga magĩthire atĩ ndamenyaga mũcinga kũgwa ndemu ũngĩ nake akiuga nĩ mũhĩko wake ũngĩ nake akiuga ĩhĩ ona tiga mũcinga kũgwa ndemu mũcinga nĩguo warĩ mũnini nake agĩcokia akauga mũcinga ndwarĩ na rithathi ona rĩmwe maũndũ macio nĩ wega gũgĩkorwo mũroranĩte nĩ wega I don't know niĩ reke ndige kwarĩria nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ meke what is right at the right time nona na weciria kũhĩtia rĩ ũkĩhĩtie the wrong time na weciria kũhĩtia ũcoke magomano-inĩ ma njĩra weciria kũhĩtia do it anything do it at the right time kila kĩndũ gĩkwa the right time kũhĩtia kana kwa kũhĩtia yes exactly koguo ndiĩ kana wĩna ũndũ ũngĩ ũkuongerera ndiĩ rĩu no ũkĩwici andũ aya andũ aitũ the ndama wish kĩrĩa happy new year no mũthenya nĩ birthday yakwa mũthenya birthday yaku wakinya kĩ 26 ũrĩa no mũndũ wothe angĩkĩndũmĩra keki today is my birthday mũthenya nĩ birthday ya mũthe na akorwo nĩ wonete ĩngĩ ndaprĩcĩte ũmenye ndĩarĩo yarĩ mũthako ũmũthĩ nĩguo na that first nĩngakorwo na ĩngĩ wewe waciarirwo maita mana tondũ ona mwathani ndiũĩ nĩ akiugire no mũhaka mũndũ aciarwo rĩngĩ rĩu wewe ũciaragwo o mweri ũgaciarwo rĩngĩ na rĩu Sunday nĩ wĩrĩga gũciarwo ũikaraga ũkĩgũaga he kanda ya njĩrĩ yathire kũhonoka ĩkĩrwo rũgama tondũ aumĩte Kesha aumĩte kĩrabu agĩthiĩ harĩa andũ metwo rĩ na nĩ mũrĩu rĩ agĩthiĩ akĩrũgama harĩa akĩrwo toka thiĩ ũikare harĩa agĩciria arahoerwo mahoya special magĩkĩhoerwo akĩrwo werĩ ithuĩ ona last Sunday ningĩ ndwarĩ o gũkũ ũkĩhoerwo ningĩ ũrĩ o mũrĩu rĩu koguo ũtũraga ũrĩ mũhonoku ona ũkĩnyuaga ũkoragwo ũrĩ mũhonoku akoragwo ũrĩ mũhonoku koguo mũndũ no akorwo baithĩ no tũrire wĩ mũhunjia nĩ ũhunjagia kanitha yaku ĩkũ kanitha yakwa ĩ Ngoro Shakahora Ngoro my heart mzee nĩ rwathiĩ Shakahora gwĩka atĩa nĩgatũka ikambata ũrai nĩ rwathiĩ Shakahora gwĩka atĩa ĩkanitha kũra ndwara nĩ ngũigwĩte thikũ cigana ũkiuga nĩ ũrenda kũhingũra kanitha Kai kũrathiĩ atĩa na nĩndaiguire ũkĩruta ũira kanitha-inĩ haha ukiuga nĩ wahonoka mahĩtia rĩu ĩyo yarĩ acting nginya kũhonoka yarĩ acting niĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku kĩama rĩu ngĩona ngĩactirĩ ona kũhunjia nĩ hunjagia mostly nĩ hunjagia through mĩthako-inĩ yakwa ingĩgũsupport ministry yakwa ndikĩrie kĩrĩa ndigũkĩhingũra niĩ ngwakĩre kanitha ngũgũre inanda na ngũrehere mũndũ wa gũthaka keyboard ũkainithagia kĩgoco ta inithia nĩ tũigua ũrĩa ũngĩinithia ũhoro wa nyĩmbo ndũkananjĩre niĩ rĩu akorwo nĩ ngũina tondũ nĩ Ngai no akĩndeithie nyina ina hanini malaika wa kanitha atĩ kanitha gũtirĩ kanitha malaika karĩ malaika nĩ yakũ si malaika ni wa mbinguni na makupenda malaika si malaika ni wa mbinguni malaika ni wa mbinguni ikate tainero kĩgoco rũmwe tarũrĩkũ ĩnĩ ithe ndũkĩrĩ mũhonoku ithe ndũhunjagia ina rũmwe rwa kĩgoco
I love you because you understand most of all the things I try to say. I love you because you understand most of all. I love you. Ate? Are you mine or I am all the time? Ni jibu cia kire ndihotaga. Ina ngai wakwa. Ngai wakwa ngai riu no kuya. Ngai wakwa ai. Yugo amen. Kai. Yes. Iradu tugire andu kwa heri. Asa ni momaya mahoya ni momaya. Ndigakira macoka. Ucio inaga ri. Makere macoketio. Macoketio. Muthe tukurikia tu. Tutamba abauge namba njoke ngwira uria ukuga. Okay, namba ciakwa cia thimu no ndimahe ciake cia M-Pesa. Ni 0723 92 42 32. Kana cia wira mundu angienda gugwitira wira. Mawira ni thiaga ni thia entertainment. Ni tuthiaga ona kundu gukuitwo ni tuthiaga guthekia andu ona professional monas. Ni gutire wira ungihe. Package cia kurira. Kurira riu ni gukudipendi aiko ni kundu raheo mbeca nyingi ri oitha guthia na mathaa na haria mwahingira haria mwahingira akumbeca iti thimu aona ni mathaa ni mathira akaongera ingi andu akira andu aku ni cingira tuthie na mbere kwe no ni iru kwambiria utheka mukambia wega mathiko-ini koguo ni wira professional muna icio ciakwa ri manjire mathiaga ati gwi kungi mathire marihitwo mbeca marire maikirira wega makiugaga ni mutumia uyu mundu uyu thikitwo ni arari murata wakwa muno mutumia yuka akimera ti mundu ni kana ni kana kanini toria wanjiraga ati wamenyerete ati wigu handu hena uhiki ukaingira kwa thani ya mucere ugeto muthe ukawarie urathi kwaria kumbe no introduce ni ndaneka ati ndanathie riri tukaheo wira twathie ri ni uthoni kumbe kwina uthoni maita meri riu tugakiona uria gucoragwo na kiria gugacorwo ugathie na coka tugathie kundu twikira MC agitu haria gutuikiria tuingio tukihura show ngiuma guo ngiona thimu ngiuria kamwikire atia ngiuria ku nu uyu riu ithu tumwetereire ku tukiri guku ni turite tukiri guku ithu tutiragithaka ku tugicoka kumenya kumbe ni murimo uri ungi ni mwarehirwo turakirihwo nu mamwa performera kana matirabonete matirarigwo niki tureka no gukira marakena makora ni magia show ya wecirie riri ati no urata twina yes thank you so much mtori ukaha kaigi kwariria maundu next tukariria maundu ma muturire oidia thank you ni thank you Ngai mwathani ni undu wa kahinda kau atuhe ukona andu aya ni tui ati hihi he mundu twanini na stress tondu gitumi kinene gia kwaria na andu ni andu magaguthikiriria mundu uma na meciria mangi matari mega akagia na meciria mega ni kuhetwo kuhoyaga rutira ni undu wa uguo in the name of Jesus we pray amen yugo thank you amen Ngai di kai gukimenyaga ni mahoya mahio